mwana maratumira resources cia thirikari ndirenda kumoria atiriri ona ndi na GK na yakwa ikaragwe paki turi ndiramenya ndathi siasa ukimenya wathi siasa tiga kubuthira resources cia thirikari akorwo we ni wa resignire wira na ni we ndwagire no korwo ngari ya thirikari ugitwarithia na ni tukuwi we wa county ya Kirinyaga rugamia ngari ya thirikari wambiririe gwika siasa na mbia ciaku tondu kiu nikio kindu kimwe kiria kingituma wana tugutware gotini ni ndu wa kubuthira mbeca citoru ukiboya giti giaku kogu andu ni maboya ite mate akorwo ni muthenya wa kuruta wira wa thirikari ro twandikirwa to itini nduta wira wa thirikari muthenya ucu no akorwo ni muthenya wa siasa tigana na mbeca cia thirikari ngari cia thirikari maguta ma thirikari indo cia thirikari kuthigwika siasa nacio na ara marathukia indo ciene tarigo Kirinyaga kuna andu matwarirwe gotini ni ndu wa kunyitwa makithukia indo ciakwa we utiga gutinda ugitwira ukiugagiriria ati ni wathukirwe indo ciaku ikawega uthi ustange andu aria uracia nimo marathukia indo ciaku kana andu aria mukunyita kuna evidence ati andu aya nimo mathukitie indo ciaku niketha tutige andu gwikara mena suspicion andu aria marambia kuga ni moe ni ao marathukia indo ciao na matira matware gotini murageria guturetera ngui na gutuma andu mambia kurwa kumenithania andu guku Kirinyaga andu ni moge matikurwa na tutikuganiriria uria tugwika siasa cia thayo na niketha tugie na mutongoria ena wigiririki wa gututongoria kuthi forward kuma 2022 August mweri kenda isi ni magiro ngoka korwo ona magika investigations na mamenye andu aria maranyitwa makithukia indo ciene akorwo ni andu maranyitwa makithukia indo ciene makorwe mena evidence ya kuigana ya kuonania ni kama tumitwe ni mutongoria ngania reke makorwe magitwarwa igotini tondu IBC ina penal codes yao cia kuberithia andu na policies cia ithondeketwe cia kuberithia mundu rangithukia campaign material ya mundu ungi kana ona thirikari yenyewe ina uberithio rangiberithia andu aria marathukia indo ciene na IBC still investigate especially andu aria tuitini kuona mo marabuthira indo cia thirikari muno ngari cia thirikari na maguta ma thirikari kuthigwika siasa andu acu magiro ni kurugamwa forthwith tondu it's against the law and it's against the policies of IBC kuri aria turacindana nao na already mema obicini ithue uria tukuga ni atiriri tondu ithuothe turarwirira ite imwe andu acio matige kuhuthira ngari cia thirikari na resources cia thirikari gwika campaign. In fact, oneo yagiriro consider also as an electoral offense. Tondu ithuothe turacindana on a level playing field gutire mundu wagiriro gukoro ena advantage over the other. Kogo tukuga thirikari irore maundu macio nigetha o mundu akoro turambiriria ihenya riri at the same time. Twero on your marks gutikage hena mundu umwe unyitete guoko kumwe thirikari imuguciririe kana imutindike duothe tuthie kiharo race imwe na tutige kuhuthira resources cia thirikari over